Itũra-inĩ rĩa Kamunyũ-inĩ Gatundu ya rũgongo tũracemania na Edward Kariuki ũrĩa wĩkũranĩire harĩ ũrĩmi wa ndũma. Riũa rĩkĩratha, Edward Kariuki ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 19 eharagĩria gũthiĩ ngurumo-inĩ cia ndũma, itemi rĩrĩ gwetha ciringi ũrĩmi-inĩ na wendia wa ndũma. Thikũ ici kothi cia moko nĩcio ciraguna andũ, tondũ tweterera mawĩra ma maobici nĩ hinya mũno moneke, yani matũ guarantee ithuothe. Hihi nĩkĩ kĩagucĩrĩirie Edward Kariuki kũrika thĩinĩ wa ũrĩmi wa ndũma thutha wake kũrĩkia gĩthomo gĩa secondary mwaka mũhĩtũku? Ũrĩmi wa ndũma tũreretwo naguo kuma o tũrĩ anini, koguo tũgĩkũra nĩ tuonete umithio mũnene mũno kumana na ũrĩmi ũyũ, tondũ tũthomithĩtio na ndũma ona kũrĩa tũrĩaga ndũma. Oho Edward nĩ aratũtarĩria ũrĩa mathabu ma baita mataragwo hakinya nĩ wendia-inĩ wa ndũma. Nĩguo ũmenye mbia iria ũngĩhota yani gũtura kumana na ũrĩmi wa ndũma, no nginya ũgacirora ta season, in terms of season yani. Rĩu tũkauga kuma twambia gũkũra rĩ, twakũra cia mbia cigana ũna nginya season ĩyo yathira. Rĩu tũkahinga ũguo, tũkauga yani tũgatara baita ĩrĩa twa make. Koguo he seasons gũtakoragwo na ndũma? Yeah. Taruta ona ta thaa ici kona mũrore ũguo wothe rĩ, nĩ ũkũhota kuona mĩeũ nĩ mĩnini, kũmin ndũma nyingĩ nĩ ngũre. Atĩ mĩeũ? Mĩeũ nĩ ndũ? Mĩeũ nĩ ici. Kwĩragwo mũndũ mũgĩ nĩ gwĩbanga. Koguo season ũgĩkũra ndũma rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ndũma ciaku ciathira rĩ, ũrĩrĩaga kĩ hau kabere-inĩ. Koguo nĩ ũkahũthĩra ũkĩmenyaga nĩ ũraiga cia hau kabere before ningĩ ndũma cikũrĩte wanjie ningĩ kũgetha rĩngĩ. Ndũma ĩmwe nĩ mbeca cigana? Ndũma tũtithimaga na ĩmwe ta makorobia ũguo, tũthimaga na ibango. Rĩu kĩbango kĩmwe thaa ici ũguo nĩ 150 shillings. Yeah. Rĩu nĩ cigana icio? Rĩu gũkũringana na size, he size tũngĩgwĩkĩrĩra 5, 6, 7 ũguo, no korwo nĩ nene makĩria nginya nĩ tũgũgwĩkĩrĩra 4. Rĩu we call it kĩbango kĩmwe 150 shillings. No tũtarĩrie hathara ya ũrĩmi wa ndũma? O ta biacara iria ingĩ ciothe, ũrĩmi wa ndũma nĩ ũrĩ hathara, tondũ ta rĩu mĩeri mĩnini mĩhĩtũku thaa icio kũrarĩ na mbura nene bũrũri-inĩ wothe rĩ, gũkũ guothe kũraihũrĩte maĩ. Rĩu nona nĩ hinya mũno tũrĩme ningĩ kwĩna maĩ, tondũ onacio o ta mũmera ũrĩa ũngĩ wothe rĩ, citiendaga maĩ maingĩ. Ningĩ hathara ĩngĩ nĩ gũkoragwo na fluctuation, like ũgakora thoko-inĩ kwĩna indo nyingĩ, koguo rĩu time quality ya indo ciaku rĩu nĩ ũrona nĩcio rĩu cigũtetera kũrĩa thoko-inĩ. Ĩyo rĩu nĩ hathara ĩngĩ, tondũ ningĩ ciaikara mũgũnda mũno rĩrĩa kwagĩte thoko rĩ, ona rĩu hatirĩ na baita mũramake, na ĩno nĩ biacara ya kũmake baita. Rĩu ĩyo nĩ hathara ĩngĩ bado. Uge wa Edward Kariuki kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ya mwanya ya Kenyũ na Kenyũ nĩ merutanĩrie na mekĩre kĩo o harĩa hothe mona mweke wa gũthũkũma ciringi, kuona rĩrĩa yaingĩra mũhuko ndianagĩrĩra kũrĩa yumĩte. Wandrometa wa Al Hakim, Inooro TV.